Haya, good. Thengio muno ogithii na mbere na kwirorera tabarĩra ĩno ya iNooro Ruciini. Githika muno mundu gwitwo Flora uri itura ria Zambezi uranjira ni twaruta wira mwega na wira muthaka na Njoroge wa Githĩnji. Mundu gwitwo Macharia kuma Kamago kuria Kikuyu ni ndona uria uroiga wa Monica Kariobangi South ni ndakuona. Mundu gwitwo Michael Gacukia urauga indo ni ithaku. Thengio Michael Gacukia. Mundu gwitwo Ndirango we kuria Thika. Thengio muno Timo waria kumanya Duma urauga ni mukenaga muno ni iNooro Ruciini na tita guku kumagwo ume guku uthie ko. Ken wa Muthithi arauga we ni arona kaundu karekwa kuria kwao, ni arona kaundu karekwa Muranga, Ithanga, Makuyu, Maragwa Road. Barabara iyo ni hindi rako rita ria mbere kuma ndia twagire na wiyathi na ni barabara kunyitithania kaunti ithatu nicio Muranga, Nyandarua, Undumwe na Naikuru. Thengio muno he mundu ungi wanjira Kamau hau no wacira gwitu indo ciagairwo na ithaku na tutikoragwo na bara, koguo indo na ithaku indo cigayo kuringana na atumia. He mundu wanjira ati Kamau hakuna station mai mahio iko Suswa na ni kwa kichaka. Ni mundu watuma SMS nderetira turarĩrĩria ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ya ũteti na ũtongoria. Ndeto icio wa Kang'ethe ndekwaria ika ũtekũmũteithĩrĩria na ciũria ũndũ ũmwe na mawoni kũhĩtũkĩra namba yakwa SMS ĩrĩa nĩ 22488 na itarĩ na independent thinker. Aragi ũrĩa kũrĩ weka wega kũraga nĩ weka wega ndahakaga kĩndũ maguta. Etagwo PMG Kamau Njogona wa Ruth na wakuma itũra rĩa Kandara kũrĩa Murang'a. Ngwĩra mamwĩroreri ũyũ nĩ ũmwe wa andũ arĩa mathekagia thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. PMG wakĩrwo atĩa? Mũrata wakwa rangi wa mbeca. Rangi wa mbeca ũrĩa wa nohiana ta mbeca ici njerũ. Tiria cia tene. Ake ngũre nĩtũkenaga gũkĩte. Mwĩroreri akakena, niĩ ngakena, andũ a gũkũ koreo media tondũ nĩ ũciraga wega na undu witagwo uri ohana. Ukoretwo atia PMG? Ni ngoretwo ndi mwega, Ngai ni atumenyereire na atwikite wega. Naguo. Na tutingi complain. No tukirio na guoya. Waki wa bururi. Wakiura riu tugokihuna. Bururi ni uroira na ni uratwara andu na ni uroraga andu na tuturaga uguo tukuaga koira. Kwaura mai magatherera mothe kweru akienda. Tugacoka tugokira muthenya umwe tukoiga twina solution. Tukoiga ni tugwika ugu. Tukoiga uguo miaka 50. Neguo igathira. Igathira tugaga atiriri. Tubangite u miaka 50 tuyagwo ni thina umwe. Serikali okoa 50 years. Tuatura tu serikali okoa nyumba imeenda nwanyita tugakara uguo thukuru no kugwaire kata iragwa ciana no kuragwo iroragwo tugokira uguo etagwo ni jacking nita wa guthũiru ukoigwa ati ni mokira ni tuguciceka ciothe thukuru ngirigere kwa miaka 50 thukuru ngirigere ikahingo itire marwa mathibitari makahingo matire marwa after ni jack thirikari ino ni iguithagio ni civil servant miaka ino 50 PMG wa gweta ri ya bururi tukiyatha hindi iyo ni thutha wa muthungu guthie miaka ino 50 ri president ni ana matwathite uguo ni kwa tukoretwo na thirikari inya makaya no maria o thutha wa miaka 5 ni tuthuranaga kwa hinda riu githitiguo ni kiambere ndathuranire 202 we ni njono githurana ngite na hau mbere nginya hindi ya murorongo nginya murorongo wari kuo thina niki yani niki kiuruna ni ithue niki thina wiha PMG thina ri wa mbere ni kwa hakiri tutire na ndukae ndore andu ati mahithagirirwo ni kwa hakiri kwa gwiciria nita we muthuri ugie mutumia na ni uragia ciana ndugacithomithia ukareka cikoro ciria ici so long as we na mutumia ni murare ari ndurama ka ciana ni igakorwo ciriki ciikindu uguo niguo tureka Wanjiku yani the government is the custodian of resources na resources icio ri itirathie kwi muingi na kana muingi nduraci embrace no ria kwagireire to kurora ke ugetereire thirikari kagwa mugathie mutige thirikari gutire thirikari something has to be done. Thirikari ni ke thirikari ne ya thirikari ne ndo thirikari let me tell you something thirikari is a concept ya uria mungikorwo ithue turi andu igana tuthure atano aitu tumaneage mbeca
matumanĩnjagĩre thirikari nĩ ũndũ ũmwe na kĩama kĩrĩa gĩa atumia merry go round nĩ kĩama gĩa athuri arĩa athu mehokanĩte na kĩ yani thirikari ĩyo nĩ ĩkoragwo kuo at the lowest level possible na thirikari ĩyo nĩ manajaga na ĩga succeed right now gũtirĩ mũndũ ũsucceedĩte ta mũtumia wa Sako ta mũtumia wa merry go round ngũmbato thirikari ĩgoaga nĩkĩ nĩguo ĩgoaga hĩndĩ ĩrĩa yaga kũhingwo angĩkorwo at home nĩ ũrona ngũhe one example mũtumia akerutĩra akahingũra orphanage home agakorwo na ciana 300 ikaikara kũu igathomithio ikarĩkia mutumia one single individual no thirikari ndĩrĩ orphanage home nĩ ũraigua ũrĩa ndĩrakũria kĩũria nĩ maita maigana mũtũreheire haha TV-inĩ yanyu mũgĩtuonia women mutumia wa excellence ukona mutumia wakinyire handu agiciria ni akungania cione ciothe itarĩ na maithe na manyina agiciria ni akungania ciana ciothe iria cimita agithondeka gathukuru gake agicithomithia cigĩthiĩ gĩtuĩka andũ agima magĩthiĩ magĩkati na thirikari ndĩngĩhota rĩu rĩ ngũria kĩũria nĩ rĩwĩrĩgĩte kũigua ciana cia private school icinĩte thukuru acha dierega dierega ni wĩrĩgĩte kũigua atĩ ona mũgomo wao dierega ũrĩ waigua mũgomo wa private school ndio ndaigua tũgacoka tũtũraga tũthondekaga commissions cia gwĩũria nĩkĩ kĩratũma ciana icine thukuru kaĩ mũtangĩthiĩ kũu private mũũrie nĩkĩ kĩragiria icine na gũthomagwo wega nĩkĩ nĩkĩ gĩkagwo kũrĩa private gĩtangĩkwo public ndirakũria nĩkĩ kĩrekwo nĩ mũndũ individual thirikari itarahota gwĩka do you know how hurting it can be ati andũ nĩ mara excel gũkĩra kĩ thirikari no thirikari nĩ mũingĩ that is what I'm saying harĩa nĩ mũndũ kĩũmbe ũguo nĩ kuona nĩ mũndũ agĩka ũndũ arĩ wika rĩ anga no ũthiĩ wega gũkĩra mwĩ mũingĩ yes no ti gũkĩra mwĩ mũingĩ nĩ gũkorwo atĩ representative are wrong representatives tondũ group cia atumia rĩ cina cia ready cina treasurer cina secretary toguo thirikari kĩrĩ na president na ministers na members of parliament yeah it is the same structure oguo kwĩna president rĩ noguo kwĩna chair ready oguo kwĩna treasurer rĩ noguo kwĩna treasury oguo structure nĩ ĩmwe arũgamĩrĩri nĩo thĩna tuhĩngĩcagĩra ha tuhĩngĩcagĩra number 1 gũkorwo gũciarwo twĩ completely selfish tũrĩ andũ eyendi completely selfish number 2 tũkĩassociate ũtongoria na ũtonga tũkariganĩrwo no ũrĩithie ng'ombe na ũtonge nĩguo yes tũthuraga mbeca mbeca tũroraga no tũkarora mbeca na tũkenda mbeca cia burĩ nĩguo tondũ rĩrĩ mũtĩ wakwa ndigũikia burĩ ugacoka ndawa ukaga thibitari ugakuĩra kũu ugatũra ũkuaga nĩ cancer no cancer igatuĩka national disaster hĩndĩ ĩrĩa members of parliament makua hĩndĩ ĩrĩa magavana makua cancer hĩndĩ ĩyo nĩ disaster na ndirakũria atĩrĩrĩ right now he mũthuri wa gwitũ wĩna mwana mũrwaru cancer ndarĩ atĩa no gĩcagi cancer ya gĩcagi ti disaster no cancer ya andũ anene nĩ disaster Oroiga ati PMG. Ndiroiga atiriri. Ndoi caste system ya India. Ndoi uhindi uria muiru utuikaga ucio ni murume. Kuri uhindi muiru. Uhiana tawe kuri India. Wagi gojiro ni murume ko India. Eni. Guko na kukorwo kuri metagwo kumba kumba. Eni. Guko we mutheni we murume. Kenya. Yeah. Mutheni ndari mwene. No, ona gutuikaga we caste. You are not blessed. Na gwikirikaniro githomagwo kingitiga kiria tui kiugite atiriri ni ngurathima wira wake wa moko maku no kiria kina andu guku ri ni ngurathima uici waku ni ngurathima kiria uraia atiriri wagweta horo ucio ndaririkana mawira makiheano na we ukiri muthuri no ikagitie matuko ungiuga ta tondu yuthi ni ranegena mawira maranengerwo andu maikangitie matuko gukira anake mawira manero manene uraigwa ni miaka 60 70 ona 80 ni maraheo mawira Kamau gaka ngethe oi he kindu gitagwo succession principle
succession principle na nĩ twahotirwo mũno nĩ Moi pio miaka 24 Moi akĩmĩki kwao kwĩna the best schools andũ makĩonaga tarĩ itherũ best schools thukuru njake wega cina arimũ wega cina every facility mwanake akoima gathi university kinya agĩthondeka kwao Moi University wanyita mwanake akoima university agathiĩ andĩkĩtwo assistant secretary the lowest level ya mũndũ wĩna degree thĩinĩ wa thirikari assistant secretary agathiĩ mwaka mĩaka 2 agatuo under secretary agathiĩ mĩaka ĩngĩ 3 agatuo deputy secretary nĩ anjia kwambata mũthenya ũmwe ũgakora nĩwe PS ĩyo ĩtagwo succession principle nwanyita Moi agĩkĩra andũ ake othe thirikari kinya ũmũthĩ andũ arĩa me thĩinĩ wa thirikari nĩ a Moi atigiria mĩaka atĩa amaiyũria kũu through a system ũkona mũndũ aima university atuĩka DO agathiĩ ũguo agate DO1 agathiĩ ũguo agatuĩka deputy county deputy DC agathiĩ ũkamũigua nĩ DC ũgathiĩ ũkamũigua nĩ PC ũmũthĩ rora structure ya thirikari wone Kalenjin no atheri ati ukabira wena guo ti ukabira ni succession principle atongoria aitu matire maundu ta machi duthikiririe ungithie kinya thirikari ya Kenya tari kwari na succession principle ya mundu mugwitwo Matiba at 28 ni permanent secretary no nyita kwari na andu megwitwo Akiano ona mheshimiwa Meshuki na Meshuki maigarete maria nini makiambata naki makiambata na thirikari urera kurari na noguo maramaga ugi na mabatire kinya Kibaki ara tuika president of the Republic of Kenya abatete na system yake ya thirikari matibataguo Meshuki became the best even at age 71 omothe tũroiga atĩrĩrĩ Matiang'i is the best second Matiba second Meshuki no Meshuki is a product of succession administrative structure wanyita Kenya rĩu ino twina ĩyo system mundu mugikuyu riu agĩrĩirwo kuma mĩaka ĩyo 10 ya mundu gwitwo Kibaki neno ya uhuru thirikari-inĩ undu atakoima mĩaka ĩngĩ 40 nĩ kurekwo ũguo rĩu ndĩrakwa gũtirekwo ũguo tutikwenda kũigua mundu wĩtagwo PS wa kuma industries thirikari is a system by self tene tugithii kuria KIA ngithoma nyamu ciitagwo CPS ni kwari CPS commercial stream CPS government stream CPS local government stream no nyita na wathiaga guthomithio o thirikari o kanjo o biashara thirikari ya Kenya is a system na gutiri hindi ungiakorire thiini wa thirikari utathiite KIA muthi uyu gutiri PS thiini wa hindi yo wagirirwo ni gukorwo PS atathiite guthomithio o thirikari wakigerwo ati abengi woka watuika PS ukame wathire guthoma githomo kia biashara hahari ni githomo gia ki ya thirikari ona mathabu ma thirikari ri matire profit and loss metago income and expenditure kinya ndirakwira kinya accounting system maundu mothe ni different koguo thirikari gukorwo we thirikari-ini ri ni githomo koguo ri no uthomithie mundu ati ndari undu ungi oi tiga kurutira wera thirikari yes noguo niguo riu twatureinitwo ithui ni no ngitwara kwa biashara ndingihota owe maundu ma thirikari I know the government niki wale town clerk I was a town clerk. I had gone through the training systems yeah sure there na ngakoo de thirikari-ini waigeria thirikari-ini na miaka igana PMG ndekire de thirikari 27 years una miaka 27 yeah muthu ya ndogia 27 ino meha they are no they are jobless yeah mefara yeah magitamak yes then nyado aigana turehete kuma na nja tukamarehe system ya thirikari matoi wagitwarwo bengire guo ngimrutikia itikio ndakuria fegi ndugitwarwo bengi ya KCB undu wa mbere ni kuiya kana guthukia mathabu
Okay, ni ko dikere na uge ucio Yeah, that is what I'm saying. You know what I'm saying? Number one, there must be a succession principle. Tondu ni ndarita ya kuma civil service ri njagiriirwo nyumetwo thutha ni andu wangi ukuritie ni mundu uria urari thutha ki wakwa one wanyita ona kono kuhoteke chief agatuika niwe dio continuity of a system tarugamira hau we hindi yo wari kuore na wateithirie uri andu watigire thutha waku. By the way, right turaria na woguo ri most of the people in county government right now they are my trainees. Wow. Yes. Niwe wa mathomithirie. Of course. Niwe wa monirie wira. Ndirakwira thirikari ya Kenyatta yari na succession principle. Thirikari ya Moi yari na succession principle. Thirikari ya Kibaki ndirari. Ya Uhuru ndiri aya no nyitore ndakwira anake ani mareka wega ni kunegena ni marahitia ni kunegena tondu andu marugaru mawira ni mandu akuru. Let me tell you, utakinyetia miaka iyo ndungiona ira thirikari ni ndaba ndakwira atiriri succession principle no nyita naguo ni ta we ori urathi gwikagukuraga nona hindi success yo hindi na niguo utuhotaga mundu athiaga akurite ugathi ukona gathuri gaikaraga hau kona ega kuru karahero gacai hau haha ri ni muriu uyu ni ungi uroimire uramwita grandfather ni beca rekate aratara thie ngorogo ni ona moima university mathiaga kou magaturino kwi spares na kina gutuhenia na gutuika maundu moru matiraindagwo is a process ndira itorenda kwira kinya kuheti mugikuyu ati mugikuyu no akuye no muikamba ndangikuya no anyita process hiyo muhindi agekata. Okay, no ni example ti andu oru ni ngerekano gwire horo ama mundu mukuru ena bata kuheo wira ucio munene ugu asha ena bata athomithio uyu munini. Okay, mukuru uyu munini ri onia munini yes no megukorwo moimanite thutha okorwo ni chairman wa Kenya Port Authority KPA ni wanyita ena managing director wa kou mwanake ogotiga managing director atuike chairman managing director na deputy wake na principal secretary ati no mathie 40-50 years succession na kabuni yo ndikagwa na thirikari ndikekate ndikago hau no ndoiga inanyita hau no ahoreria ngoro cia andu no uria munene uria chairman ri okay chairman ni twagitekira no riwa yangi ri managers no makamako ya nini they must be na nikio ndirakwira succession principle is on 3-year basis mundu thutha wa miaka 3 kurutira wira thirikari ri no muhaka akathie grade ingi tigutura grade no tariu ari othe methiini wa civil service ri mundu we miaka 5-6 atathiite grade ri mau ni mahitia nginya borithi. Yes, it's because in 3 years no maundu maingi muno mangiguteithia gwika undu ungi nigetha nake oyo woima university okeki aingire hau ajie tawe ajie no mo train tona ni ora train no ni supervisor ugatuika manager ri ni gutuika supervisor ndukanarehe manager kumaja. Never do that. Nanyita. Riu we warikie kuruta wira guku gwa citizen ri. Mutongoria wa guku no nagiriu ni uko afagite ni ugatuika managing director wa kabuni ki? No. Yeah. Niye. Do you know why? Do you know why? Chatajira. Because you have been in this system. Because there is nothing you don't know. Uthikiririe wa Ruth maita maigana. Maige. No qualify te gukorwo handu hangi okay manage interviews cia guku. Githomo kiu na ugi ucio. Haya, ugikorwo we ndithi atia utatuikete dio. Niguo roiga. Niguo ndirageria kuga. Wanyita? Ona ndungituika editor tari watuika report. How can you do that? Kana director tari wanyita kamera. Riu tondu ni twagituika ithuothe
akuru thiini wa level eno na level ya mbere na level ya kerĩ rĩ tungĩkua rĩ mũthenya ũmwe rĩ nĩ gwakwa kwĩna thĩna mũno bũrũri nĩ wakorwo wĩra ũrĩa gwathiĩte kũrĩa gũgwĩtwo Rwanda bũrũri ũyũ watonga gũtũkĩra rĩu ndũĩ Rwanda nĩ wamathomithirie ũhoro wa diversity ona andũ aingĩ marenda gũthamĩra no nĩ niĩ nĩwe warĩ kũu mokire City Hall ngĩmathomithia system cia thirikari. Yes, I am saying that on live TV. Rwanda management came there. Ngĩmera system ciothe ciake cia wathani na cia thirikari ngĩcoka na niĩ ngĩthiĩ kwao twĩna councillors akina George Arado aciothe ngĩkora kũu Rwanda tũgĩkora nĩ tana kĩatheri tukimoria kaĩ gũtarĩ athuri thĩinĩ wa management magĩtwĩra ithuĩ twatũraga Rũraya athuri othe magĩkua tũgĩũka koguo rĩ no gũkinya bũrũri ũyũ igua atĩrĩrĩ kaba athuri othe makuĩte anake mambĩrĩrie gwĩka gwathana tondũ rĩ do you know what happened? Acha ithuothe anjĩgwo na Ruth ambĩaka 6 na kũu twambe tũkũithwo nĩgetha ithuĩ tuoe nigetha andũ anini meke atia do you know why tondu aya tutirama train na hindi ria bara yathirire kuria gugwitwo Rwanda andu acio moragana wenyewe athuri wathuri magikata magithira na wana keria baturaga Ruraya morite bururi ni undu wa bara magikata magicoka yeah riu bururi uthiete ko ndira kwira count very sensitive you must not hold on to power wanyita we muthuri mukuru rega gutuika appointed yeah ugatere ndina morio haria ai ungiruta ke wira ucio yeah good thank you you see I am saying a system Moses ire athanire ewa 8 years David ire athanire ewa 15 years aya kale kanini ugu yeah they both have value 15 na 8 yeah they have value ngothi guthoma story yo yeah gutire mundu tare na Moses after 8 years athanire 40 years akiambiria gwathana ewa 8 agikua ewa 120 years na 8 ari ona uge wa gwathana and he is the best in the world in the history David dire is also the best do David yakuire wa miaka igana acha 70 years aya akinyire handu akira Ngai atiriri baba ndaguthaitha ndukangue gatagati-ini ka miaka yakwa yeah ni kurararwarite muno by then hindi ari murwaru uguo ni wete mutumia wene David ni wete mutumia mundu ni wocio ari ona wonje wake otore tukoragwo na wonje witu ndukoigete wewe ati gutiri mundu perfect gutiri mundu utari wonje wake wa kwenda atumia na atumia thakanega ndwanyitwo ndakwira Kadawe tomoke. Acho kereri. Tena PMG Kamau, jogona wa Ruth independent thinker.